Thutha wa nditimurano ya ciumia igiri ya mihang'o ya ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA, muthiaria makariro kia federa ya kĩama gĩkĩ itũro-inĩ ngũrani nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra certificate ciao. Wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ gũkũ Nairobi, mihang'o ĩkũhanaga ta ũũ. Ahũranĩri iturwa ngũrani na tigiti wa kĩama gĩkĩ makĩonania kwaga kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa kũrũga ngerwa ya ithurano cia wamũrani. Kũrĩa Gatũndũ mararora ũhoro na metereire mũno, na gũtirĩ ũndũ ũngĩmetereire ta kĩama gĩkĩ kĩa UDA kũingĩra kũrĩa, na nĩ tũrageretie kũigua atĩ kwĩna ciama ingĩ cirarehetwo kũu, no twakĩona kĩama kĩragera njĩra cia ngungo, kĩragera kũrĩa kahũa-inĩ kũu kĩrathiĩ kũheanĩra certificate, gĩtingĩhota kwĩrehe kĩrũgame mbere ya andũ kiuge nĩ kĩrenda gwĩkithia uchaguzi. Ndaigua ngenete na ndĩraigua nĩ gĩtĩo kĩnene andũ makĩrĩnyaga maronanirie kũnjagũra ta UDA candidate, women representative wao, nĩ ũndũ tũrarĩ na candidate aingĩ no andũ makĩrĩnyaga marona nĩ megwĩtĩkia mũyuthi. Atumia mage gũkua ngoro, mũndũ ang'eng'ane nakĩo harĩa haraingĩrwo akaingĩra haico kĩrori akahaica nĩgetha onake prove nĩ equal to the task. Ũmwe wa atongoria aya nĩ Gigi Mũrĩgĩ ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro, ũndũ ũmwe na Njeri Maina ũrĩa ahotire tigiti wa UDA gĩturwa-inĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ningĩ nĩ ndĩrona mũnene wa bũrũri no aratũteithia hau tondũ nĩ aratwethera andũ arĩa othe weak, agatũrehera tondũ nĩ aratũreheire kũrĩa, agatũrehera andũ arĩa othe aramenya matingĩcinda gĩthurano, nĩ arathire arauga monganio hamwe mararehe nyamũ ĩtagwo caucus ya andũ a kũgwa. Gũkorwo nĩ ngũkorwo ngĩruta mawĩra na atumia, ngũkorwo ngĩ follow up nĩ tũgũkorwo na procedure cia follow up, tũkamenya atĩ okorwo nĩ mbeca twatigira gĩkundi fulani rĩ, project ĩyo mareka rĩ, nĩ project ya kũmateithia o ene kana nĩ project ĩgũteithia nginya yuthi na athuri Kĩrĩnyaga kaunti. Atongoria aya nĩ matambũrũkĩtie kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo kũrĩ mũingĩ mangĩkahotana hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana. Tũtarĩ atumia hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere, koguo niĩ no promise andũ a Kiambu atĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa moĩ ndũgamagĩrĩra values cia family, kũhotithio kwa arũme aya makĩhikia airĩtu aitũ. Maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩhũrana namo. Yuthi itũ nĩ tugĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka garbage company Nairobi, nĩguo at least yuthi ĩno nene rĩ na garbage ĩkoragwo MNS Nairobi rĩ makorwo makĩona wĩra. Icigo-inĩ imwe cia bũrũri arĩa mahotire na tigiti wa UDA maroneka gũkorwo ikinya rĩmwe mbere harĩ kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, na mũno makĩria kũrĩa kĩama gĩkĩ kĩiyũkĩtio na njĩra nene. Ndathire nomination ya mbere gũgĩtuĩka kwĩna dispute, tũgĩcoka kwa dispute and resolution committee, na baadaye tũracokera gĩthurano gitũ na ndacokaga gũcinda, na nĩngenete kuona yuthi na mbeũ njĩthĩ ndĩrahinyĩrĩrio gĩkĩama ground nĩ werauga ũrĩa kũrathiĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩndarũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na gũtionekanirie ũhotani ũrĩa wagĩrĩire, no rita rĩrĩ ndĩ haha na nĩndĩrakena tondũ nĩ mara consider women. Ona kũrĩ ũguo kĩbarũa kĩnene kũrĩ atongoria aya nĩ kwĩmathĩra ngumo na kwĩyarĩra ũrĩa kwagĩrĩire marĩ na meciria ma atĩ kũrĩ na atongoria angĩ maraitĩra mata iturwa ici na tigiti wa ciama ingĩ. Tondũ mũtumia nĩ akoragwo ena empowerment angĩka kũrĩ andũ arĩa angĩ, na koguo mũnjeterere macinani nĩ ngũka a youth nĩ ũndũ wa ciana citũ iria itarĩ na mawĩra, nĩ ũndũ wa drugs, nĩ ũndũ wa early pregnant, kwĩna ciana nyingĩ cia tũirĩtu cireohire nda hĩndĩ ya COVID, nĩ ngũka tũmenye ũrĩa tũgũteithania. Kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciatwarire anyoteri tigiti wakĩo nginyagia ndebe-inĩ, na ona gũtuĩka nĩ kwarĩ na mateta kuma kũrĩ arĩa mahotire, arũgamĩrĩri akĩo maugĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ macokanĩrĩria andũ othe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.